Makiuga munyaka nduthukagirio mwano na matari maku makuhitukaga ũgĩtua irũtũ. Mambura nĩ mathigũkũ na haha nĩho twĩragwo atĩ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura. Gũkĩhoka angĩkorwo hau hanyu he mũndũ mũkarĩ wayo kwĩrũmĩra kanyamũ rita rĩrĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tabarĩra nĩ thandĩ cia wendo. Gũkũ nĩ kũrĩa tũtuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo kũmũrehera mohiki ma kĩrĩu na maũndũire witũ wa ũgĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtuĩkanĩtie kuma gũkũ Thĩka mwena wa Landless kũrĩa tũroya Mwai hamwe na mwendwa wake Nyambura, tũgathiĩ nao nginya Kandara kũrĩa igongona rĩa ũrĩa ngurario rĩgũkorwo rĩgĩkĩkĩra kana rĩgĩkũngũĩrwo, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩmenya maingĩ maigiĩ wendo wao na karũgendo kao ka wendo. Niĩ mũithĩra wa mbarĩ ahwa gĩthaku kĩa Wanjikũ ngĩkũnyita ũgeni ngetwo Wahome wa Ndĩritũ. Gũtuĩkaga wendo nĩ mũhiũ na wĩ gwaka na ndũhorekaga ũyũ, na ti niĩ ndakiugire, nĩ andũ arĩa makoretwo na kĩndũ gĩtagwo experience ya wendo, arĩa magĩkwĩraga ũrĩa tũmaũndũ tũkoragwo tũhana. Ta rĩrĩa ndaikaraga thĩ na guka nĩ anjĩraga ũrĩa maũndũ ma wendo makoragwo matariĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wendo. No nĩ wega twambe tũkĩmenye atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nũ kana nĩ aũ maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Irene Nyambura wa Mwai. Mwai nĩ mũthuri wakwa etagwo Anthony Mwai Ngũcũga na ikaraga Kericho. Koguo thutha wa ngurario tondũ ahetwo matukũ manini wĩra-inĩ nĩ aracokire wĩra-inĩ, nĩkĩo ndĩ gũkũ ndĩ wiki, no twĩna ciana ndirĩ wiki. Na nĩ wega tũkĩmenye andũ aya makĩmenyanĩire kũ, tondũ no gũgĩũka tũgĩũkire ri magĩtwĩre ũrĩa mamenyanire. Ke njuge Mr. Mwai twacemanirie almost 30 years ago, hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie na hakuhĩ mĩaka ta 30 ũguo, twĩ cukuru na twacemanagia maũndũ kanitha-inĩ ona cukuru. Cukuru ĩrĩa athomagĩra Njiris na niĩ ndathomaga Mũgoiri, na Njiris na Mũgoiri ona tũthiĩte mathako nĩ twakorwo twĩ very close. Koguo nĩ tũikaranĩtie nake kuma hĩndĩ ĩyo na tũgakorwo twĩna wendo. Ngai agatũrathima agatũhe ciana, na twambĩrĩirie gũikarania ta mũthuri na mũtumia 1991. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire nĩ ekũndindiria kĩande nĩ ndaiguire ngenete. Tũkoretwo tũgĩthiĩ kũrĩ aciari akwa na tũkaria nao na magatuonia makinya marĩa ona tũthiĩte kanitha-inĩ, makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya kĩũndũire. Koguo kũringana na harĩa tũrathiĩte tũkinyĩte makinya nĩ matwĩraga harĩa tũtigĩtie, na rĩrĩa twathire kwĩ baba nĩ atwĩraga haha rĩu no mũkinyĩte. Na rĩrĩa twokire tũkĩbanga akĩnjĩra nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũbanga rĩu tũthiĩ tũrĩkie tuone aciari nĩgetha tũgĩe na irathimo, tondũ ona ciana citũ nacio rĩu nĩ kũbatara irathimo. Nĩ ndaiguire ngenete. Ũndũ wa mbere twetire our close relatives kana andũ arĩa tũtarainio mũno, twetire ariũ na arĩa nyina a Mr. Mwai na brothers ciake, tũgĩũka gũkũ mũciĩ tũgĩkorwo twĩ hamwe. That was kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 11. Kuma hau nĩ twetire andũ arĩa tũikaranagia nao gũkũ, tondũ arĩa twĩ nao gũkũ nĩo tũkoragwo tũnyitanĩire mũno nĩgetha tũhotere kũbanga na kwambĩrĩria komiti. Na kuma hau tũkĩambĩrĩria kũbanga mĩbango ya gũthiĩ mũciĩ twĩna andũ a itũũra-inĩ na arata aitũ. O nĩ Mwai na Nyambura gũkũ ngona nĩ mwena wa Kandara, na Kandara ĩ ngumo mũno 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 mũno. Ndikwenda kũgweta ngumo ya Kandara, no nĩkuo tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkuo igongona rĩgũkorwo rĩgĩkĩka. Na ririkana ngwĩraga atĩ angĩkorwo kwĩna ngurario no nginya gũkorwo na ngoima irarutwo, na no nginya ngoima icio ikorwo igĩtĩkĩrĩka nĩ athuri, ciagĩtĩkĩrĩka igagĩtuĩka cia kũgurario. Na kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩũria kũguraria nĩ kĩĩ, Kũguraria no ta ũrĩa mũkĩũĩ thabarĩ ya wendo yambagia na ikinya rĩmwe. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 makoragwo makĩgererwo, nginya ũgakinyĩra kwambia kũracia. Ũkĩrĩkia kũracia ũkaunĩrwo mĩtĩ na ũkoherwo. Rĩu hau nĩho ũkaga ũkagurarĩria mbũri ciaku. He ngoima ĩmwe ũgũka ũrute nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthĩnjwo. Gũthĩnjwo kũu kana gũtihio na kahiũ kau nĩkuo mbũri ĩyo ĩkoragwo ĩkĩgurario. Na mbũri ĩyo ĩkoragwo ĩkĩgurario noyo ĩrĩcoka kũrengwo kĩande. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩũragia ngũrani ya kũrenga kĩande na kũguraria nĩ kĩĩ. Nĩ twekĩte ũhiki wa kanitha-inĩ, no ona kũringana na ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ ona ũhiki wa ũgĩkũyũ, na nĩ twendaga kũrĩkia maũndũ ma ũgĩkũyũ, tondũ ona ũhiki wa ũgĩkũyũ ũrĩ o Bible-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũrarũgana nakĩo kĩ kanitha-inĩ, nĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ tũrenda kũhingia, na nĩgetha tũkorwo tũnyitĩte gĩkanitha na tũkanyita kĩũgĩkũyũ ũndũire witũ, na ona tuonie nginya ciana citũ nĩ kũrĩ ũndũire, tondũ matukũ maya andũ moĩ o kanitha-inĩ, no nĩ tũrariganĩrwo nĩ ũhoro wa ũndũire tũkaũtiga na thutha. Koguo warĩ ũndũ ũmwe wa kũigua nĩ tũrenda kũrĩkia makinya ma ũgĩkũyũ mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meho thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ gwagĩkinya gĩthaa kĩrĩa njugaga nĩ gũkirwo. Ngakĩona harĩa nĩ hĩndĩ Mwai na timu yake maroka, na ngona nĩ andũ meharĩirie we. Ĩni tondũ harĩa ngĩcũthĩrĩria nĩ ndĩrona mena irigũ, ngona mena mbĩrũ ya mũtu wa ngano, hena igwa, hena soda. Mwendwa wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũrugĩre ngũthĩnjĩre wakarũbũ haiya ngũinĩre ngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ngwarĩre ngwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra warĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Wendo nĩ kĩũndũ. Tereke tũtigane na icio mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ njũĩ no ũrerorera na ũkona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ gũkũ. Korwo nĩ mahinda maya matiheanaga tũhũa ta tũtũ, maheanaga twĩho twĩtagwo carols. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri mũgĩ akĩnjĩra mũtumia endaga o gũkenio, ona angĩkorwo nĩ kahũa ga karũri ũthiĩ na harĩa ũguo ũtue ũkomũkenie. Ndũgagĩthiĩ haraya we mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ amu thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ tũingĩre itĩna rĩa kerĩ na rĩa gũtiriha. No kahinda gaka reke tũnyue maĩ.